asante sana. Juguna Gisheha aka Mani Nyari. Kwa huko na janjo. Saturday. Saturday. Eni. Akiugali moko makane marathime kiria yothe ari huti ari. Akegwatira. Na ni ndimwire ndeke wega. Ndathi haraka ya icisi. Ahutie. Egwatire. No naramenya uri arauga. Yes. No ro akurutira wira na moko maku. Yes. Wira akurutira wira na moko maku. Utegweterera. Kuheo. Exactly. Yes. Moko maku makoro marathime ati you work magic. Yes. Even in your business. There is a magical touch. Ino biashara yako na murutira waku wa wira. Wakoraga ati tithero by the way we unaaminiwa sana. Yes. Ndika nero amenya uti undu murutita kuruta guthambira we mundu mugima. Ndo iri horosi no ana milenia. Ona ni no ana mire. Kumatane ko godu na thaisi ndikegeria. Ona ni thaisi ndiketindanira tondu ndirona handu ngikuwa ni ruwa. Kiona ngikira mind ati kuhonokia mundu. No siana by the way ni raithi muno. Very easy. Ona tonini pio. Exactly. Ati ona geka butumayo. Ni gakuhota by the way. Yes. Riu taitajira atiriri. Isi kiragia ona kiragia kiagiririe digane no horo cio ri. Ni hindi ni ndathi ya kuria kasarani. Na ithiru ni kuri swimming pool. Yes. Na ndathie kou ri ni hari andu matrainanaga. Kou. Wanyita. Wakingira mai-ini na ukingira the shallow end. Kira shallow end ri mundu cia kwira atiri ku swim is very easy by the way. Yes. Kaba ya kahora di ogu ageko ukona ko enyogo ndogu akaumira. Is simple. Yes. Wehuthie. Ako kaya kwira wehuthie. Ari gwatiri iyo ndirangwanjie riku. Urehuthie atia. Let me tell you. Yes. Kira kigiragia andu agimare kaigi mare muno guthambira ri. Na tawe ukana tani utoko hena uritu munene muno wa gutuika ati ni ukumenya guthambira ri. Ni kwaga ku understand kio kwihuthia ni kuga atia. To tari mundu angikwira wihuthia ukihuthia atia. Utire. Na mundu arakwira ati we mai na kunyitete na acoke riu ningi thina yake ni atiriri. Mutirahotana. Ginya munyitira-ine mutirahotana. Tondu riu ri we wingi wina gataka umbirite ta gatumbi uguo. Na no wenda gikunyitira gata-ini. Akunyitira agithuri-ini na gata-ini gathire-ire na nona ni hari. Eyo karigwa atiri ki mundu uyu. Ni ukuremwo. Arabu acokia kwira ati wihuthie. Yes. Uguo ni atia. You see? Kiugo kiwitie guko gikihuthika. Ati wihuthie. Asa. There has to be another language. Yes. Ile ngituma mundu ahote guthambira na hivi. Tondu wari ndungirwo wihuthi urehuthia atia. We taru wina kilo 70. Yes. Kana 75 kana 80. Mundu akwire wihuthie. Utigare cigana. Ono wihuthia ogwika atia. Nduye gukwira atiriri. Ndona ta wina kilo 80. Abothie kahinda ukawi muhuthu. Ya igwire oguo. No ru arakwira wihuthie. Yes. How? Wanyita? That's the language. Yes. Na thuri ingi by the way ri andu ingi manageria ni matiganaga na uhoro ucio, especially men. Yes. Ni matiganaga na ndeto. No ngikondo ndwerutire ri wana keini ri. Exactly. Ni hinya muno korage mundu arikare kwa thaisi ati ena instructor akimwira ati thaisi ati ni gwitha arenda kumenya guthambira. Evio. No tigana njoeri mucembe wamenyire guthambira thutha uyu ri. Na kawaya. Ona kawaya amenyire. Amenyire ni kama amenyire guthambira. No nake ni kuona ndi time ari na nyingi. Ndu tari na time ri. Aguthie kwihuthia. Aguthie kwihuthia ndu na time iyo. Enda ndugatiririe. Uga muthuri akuria ati ngaoragwo ni maiku. Ni kukundira batara kuhuthira maiku. Ina vaya guthambira. Tondu riu ori twarigo gwikaze kumenya gwikaza guthambira. No riu ura kuruta arakwira wihuthi. Agacoka ni arakunyita agakwira wihuthi. You see, no I tend to think guthambira ni mind.
tariu ri ndamenyire gutwarithia maithikiri ona kivikivi ni njui gutwarithia no wana riu horo cio it is in me na bara cio ndimiona ndirabatara ati gukwira ati mundu akwire ati angaki kana cithie iyo ishakua itondu ya maithikiri nayo wiragwo atiri tie gutuika rigid reke moko maku mazere nigetha hote gwika ati inorore mbere tia kurora haha exactly riu ri no ina ya guthambira ri especially muthuri especially coka korwo riu wina miaka ini ta wa kavari na ndateo ri na mwiri to cio ri ona swimming costume kwa na nguga atiriri no kuhala kamuru karia getagwo ka Michelin gekirite swimming costume no ona mundu no mukora swimming pool ini no arute guthambira no kurutira thini wa private akite yake hihi ya mucie ni yake ya mucie ni arikia gwaka yake na jua it's a very expensive venture it's a very expensive affair ya gwaka swimming pool jaga ya kumucie no gukire na andu maraciaka na igakorwo itiratuika utilize na kwagirire ituika utilize thiku cia mbere thiku ici kino mundu andike mundu wa gutura au arutaga manya maria magiri ni mai easy mathurire maigaga ona ndekwenda ndangihota na ndekwenda rugano ruu itondu riu ri mundu wa ukuruta nake ri language ni nyonaga matari ya how are you ati ni arakwira nigetha orere ri tondu aguo kurera mai-ini ni aguo kwira atiriri tondu mundu uyu witagwo muthoni ri ena kiro 32 ri nditiguo na ni ararera ri nake uria ndirona haria ni Joel Musembe ri ena kiro 102 ri na ni ararera ri ni ndi na 75 ndirarega kurera niki ni aguo ku explain ri ni tondu rehuthia wihuthie ki waikara uguo wihuthie ki kamundu ako it is in mind the by tondu riu tari ona ugikinya nyamo ya gwethima ri iuke ati we wina kiro 85 ri mundu akwire wihuthie ri ura kuja kurundu ngi ukaita thiri ndakuria no urutire swimming costume ukihuthe ithora akwira weherio ritu kakuthia ni atia ndamenya tondu kiugo kiu nie ndageririe maita meri Musembe anjirite ati no menye guthugira ri ndaregania no horo ndageretie tene muno ndathia kura Kasarani ndathi maita meri matatu ri ngiona uguo aranjira ri ndiraingirwo ngahorokera nganyua mai ndaingira ngahorokera nganyua mai ngiona ndirikuira kuu ukigeria gwika undu utagaguteithia muturire-ini utagakurehera mbia muturire-ini if it can't make money for you forget about it make peace na karai made peace reke mai tuzamanagiria tutukanagire hau but for kids sometimes ona give by them matirutagwo asa they are not taught by the way wana kabiri na kajamu kageta kwa kafurutanga gaturi they start with them eventually by the way ukona mwana ucio ni akatia ni amenya guthambira riu uhoro ucio wako ukiri murito ni wona kona hinda twathie Mombatha ri riu tithia na anything ona tukiingira Indian Ocean tukunjaga mibuto wina macrocs akoja utokaingira mai Wego geto mahuti turia twakora iria-ini turia tutagia mundu maguru tutagia mundu maguru ukaigua tari crab ndikana ukaigua tari ukaigua tari waboi kumutha tarora kuhutia maguru Aru kule mundu kule amene araikuruka Mombatha kindu kia mbere kwamba kumenya swimming costume yake higo. No, there are people who really enjoy it. Yes. There are people who really enjoy it. Even in swimming by then najua swimming ni jaga muno. Exercise every part of your body. Niguo maugaga. Yes. No ni iri. Igoro ni mwire mweru. Kaka ko di slim. Slim Shady. Yes, slim. Kati mundu geja gurira wona te ogo kaiga mwiri ni uria wina ma abs wina ma abs na icoka itari nene mwiri ndona tari uria ni negererio uria ndio ukiona kondo menyire guthambira wi andu aingi mateithikagira riri ringi mundu kwao tene kwi rui
kana ndemu nĩ methambagira rĩu ta gwitũ gũtiakĩrĩ rũĩ kũrĩa ũngĩathire gũthambĩra nĩ kũndũ kũraihu mũno no mũndũ wamenyete gũthambĩra tene rĩ ndakoragwo na ihana ta gũtwarithia okorwo nĩ wanatwarithia mũithikiri ndũngĩriganĩrwo kũbalance no ũkorirwo nĩ wagũthirwo gũtũ kũmwe rĩ balance ĩkoragwo matũ kainake rĩ balance yaku ĩ matũ he tũcuma curĩtie hao ũguo tũbaĩndĩ ũngĩrutwo kamwe ũrĩthiaga ũtwererekete no ũthondekeirwo kagũrũ kahutĩtie thĩ akũgirio ringe thĩ mwena ũcio ũthiaga kamaithikiri karĩa gakana gatũgũrũ tũtatũ ĩthiaga ũguo ũndũ mangĩ they are funny by the way na ũngĩrora maũndũ nĩ funny na njugaga nĩ funny you see nyamu nginya ũkarigwo hau ũyũ nĩ mũndũ na hakiri ciake ciothe no erutire gũthambĩra na akaremwo gacaimo akaremwo ndangĩrera ona kũngĩthiĩ atĩa no nginya arĩkunda maĩ matarĩ matheru nginya mũtindu o kũu maĩ-inĩ macio and you see nyamũ ta njogu ndĩciaragĩrwo maĩ-inĩ aca no njogu ndũgakora atĩ njogu tũiguage atĩ ĩroragirwo nĩ maĩ kana nĩ ĩrakuirwo ona kana cithambagĩra igakĩra ciaiga nĩ gũthiĩ na gũtirĩ ĩngĩka ĩngĩkuo nĩ maĩ na nyamũ ĩyo nĩ yataninya na wena kilo ciaku 75 no maĩ ũranyua na ti maĩ marathiĩ na njogu ndĩthiaga kĩrathi aca atĩ ũkorwo ĩkĩruta atĩ gũthambĩra ndĩthiaga kĩrathi ona nyamũ iria ciĩtagwo wambũi mĩrĩndu nyamũ iria ciĩtagwo zebra ona ng'ombe ĩyo yenyewe na mũtindaga nayo hau ndũgakora ng'ombe nĩ hinya mũno uge ng'ombe ratwarirwo nĩ maĩ na nĩ rũĩ rũrathiĩ ona kana ndemu tĩratuĩkire atĩragwo nĩ ndemu atĩreka atĩ ndũkaigua by the way ng'ombe gũthambĩra ĩtuĩkanie mũkĩra ũrĩkũ ũrĩa na ũtindaga hau ũkĩmĩkama we ũgacoka hau mũndũ mũgĩ mũno ũgathiĩ Blue Spring kwĩruta gũthambĩra ũkanyua maĩ we ũkanyua maĩ na ĩtindaga hau rĩrĩa yathiĩ kĩrathi gĩa gũthambĩra then gũthambĩra it has to be something I don't know ũhithĩtwo imenyi I don't know ndiũĩ ngwĩcia Ngai harĩ andũ arĩa endaga matigathambĩre tanie nawe tũtigathambĩre kĩndũ ngĩka maĩ-inĩ ĩtondũ no wĩkire ũria atĩrĩrĩ ng'ombe rĩ no mĩkamaga ũkenete okorwo rĩrĩ ĩrarĩa ngirini ĩkaruta iria rĩa white ũngĩmĩohoro mbĩike swimming ndĩngĩnyua maĩ aca we mũndũ na ngiri ciaku ũĩ nginya atĩ nĩ kũrĩa nganja taka na ndũ na meri na ndũĩ ũĩ macio mothe waingĩrio hau ũkanyua maĩ you drink it ũgacoka ũkerwo wĩhũthie so there has to be a mystery especially for us who are taught how to do no kawaya rĩ ndetĩkia nyona tarĩ arimũ ake maigaga nĩ ahĩtũkire gũthambĩra arimũ akawaya no mauge atĩ nĩ ahĩtũkire ndũĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ atuĩkĩte influencer ndũĩ nĩ aũrĩa nĩ a Sir James nĩo mamũrutaga gũthambĩra mamũrutaga mena Pastor Kuria acio no maige nĩ mũhĩtũku akorwo ndũĩ rĩu nake rĩu akorwo ũrĩa ahigwo kũheo D ũrĩa ahigwo kũheo atunyirwo kĩnengerwo kawaya nake keheo D kawaya keheo